Ni arutwo, arutani, aciari hamwe na mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa hindi ya woko ya kilomita 20 ya kũgacĩrithia gĩthomo guothe Kikuyu. Woko ĩyo ĩkĩgucĩrĩria arutwo aingĩ kuma junior secondary kuma thukuru itiganĩte guothe Kikuyu. Muradi uyu nuratuteithĩrĩria mwana ũcio thomete na ndarahota kũrĩha school fees. Koguo muradi uyu nuratuteithĩrĩria muno. Gacokeria mheshimiwa gũkũ ngatho Kimani wa Ichung'wa nĩ ũkorwo atuĩkĩte wa gũthomithia ciana citũ through Kise Foundation. Akĩaria hindi ya kũrugũria woko ĩyo, Ichung'wa nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩnene kĩa mũbango ũcio na makĩria harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. Koretwo tũgĩsponsor ciana through secondary school kama have full scholarship. Kise ndehutainie na CDF ona hanini, ndehutagia mbeca cia mũingĩ nĩ mbeca twa fundraisaga mbere na walk ta ici kũgerera gwĩ ciana. Mwaka ũyũ tondũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru ĩrathirire President William Ruto nĩ atũteithĩrĩirie fundraise, raise milioni 130 iria tũkũhota kũhũthĩra for the next 10+ years fundraise. Koguo walk yo mothe nĩ ya sensitize kana kũmenyithia ciana ici cia JSS arĩa marorete mũico wa mwaka ũyũ gwĩka kĩgerio kĩao kĩa JSS mathiĩ senior secondary school atĩ mena mweke wa kũhota gũthoma gũtekũmakania mwana aumĩte mũciĩ hana atĩa, kana wĩ mbeca kana gũtirĩ mbeca kana no hoti kana aciari ake matirĩ no hoti, atĩ no one ũteithio athoma ahĩtũke kĩgerio gĩake eke wega athiĩ secondary school tumũrĩhĩre kuma kĩrathi kĩa mbere gĩa secondary school grade 11 nginya akarĩkia university. Kũringana na mũmbunge ũcio, mũbango ũcio ndũrĩ handũ ũhutanĩtie na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF, ĩndĩ akĩhithũria atĩ macangithagia mbeca kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na gũcoka kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Na njokerie sponsors aitũ ngatho, CRBC nĩ matũsponsorete, The Broso Construction, New KCC, Cooperative Bank nĩ matũteithĩrĩirie, nginya ngũ ici twahe ciana ici ciothe is all for free, gũtirĩ mwana twenderia t-shirt or anything, no na tũ snacks tũrĩa mekũrĩa kana manyue twarĩkia ciothe tũhetwo nĩ sponsors aitũ na magatuongerera milioni 2,600 iria tũkuongerera kĩgĩna-inĩ gitũ gĩa gũteithia ciana. Mwaka ũyũ nĩ tũkuoya ciana 30 nginya 35 arĩa tũkuoya kuma kĩrathi kĩa mbere kĩa high school nginya makarĩkia university, na twĩna ciana makĩria ma 107 iria already cianda scholarship program ĩno ya Kise. Oho ningĩ nĩ atarĩirie atĩ gũkinyĩria rĩu mũbango ũcio nĩ ũhotete gũcokereria makĩria ma ciringi milioni 130 mbeca iria augĩte nĩ igũteithia arutwo aingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 yũkĩte. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aciari arĩa megwĩkinyĩtie kuo magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Na Kise Foundation yambĩrĩirio nĩ obici ya Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa 2013 na nĩ ĩkoretwo ĩgĩsponsor ciana iria njũgĩ itarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na mathomo, na majority arĩa moirwo 2013 thaa ici nĩ wĩra mararuta, na tũrahoya andũ arĩa mara support Kise mathiĩ na mbere kũmĩ-support nĩguo mheshimiwa ahote kũ-absorb ciana nyingĩ iria njũgĩ citangĩhota gũthiĩ na mbere na mathomo. Oho ningĩ nĩ mathingatĩte mũmbunge wao gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mũbango ũcio na makĩria nĩguo kuona arutwo aingĩ nĩ magunĩka na gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwao. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.